nake ha thini wastu na nĩ ũndũ wa hi mũndũ ũgĩkorwo ndakwĩ wega nĩ ngwenda wĩtambũrũkie tũkũmenye mũthuri mũrata. Thengio Inooro TV na athikĩrĩria a Inooro TV kĩroko-inĩ kĩa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Steven Ndicũ Kĩnuthia, andũ mananagia wa matha na nyumĩte Gĩthũngũri, niĩ ndĩ ũmwe wa atongoria a Kenya arĩa makoretwo Rũraya. Ngwenda kũmũhe rũgano rwakwa nĩgetha mũhote kũmenya atĩ mũrimũ ũyũ wa coronavirus nĩ mũrimũ nĩ mwaki ũrĩa wĩragwo wa guoterwo kũraya, ile moto ya kuotewa mbali, na nĩ mũrimũ ũtarathaka. Mũrimũ ũyũ ndũrĩ na mũrukĩ atĩ nĩ ũkũigua ũgĩũka. Mũrimũ ũyũ ndũrĩ na rangi atĩ nĩ ũkũwonera haraya. Rĩu ũguo ngwenda kũmwĩra ngwenda kwanjĩrĩria ũrĩa mũrimũ ũyũ harĩa wokire kũnyitĩra. Niĩ kwarĩ mweri 23 niĩ ndĩ mũndũ wendete gũthiĩ sport, ngĩthiĩ ngĩthaka sport kidogo, ngĩcoka mũciĩ ngĩigua kĩnyiria kĩa ngoro. Kuma kĩnyiria kĩa ngoro ngĩanjĩrĩria kũnyua tũtimũ ũguo, thikũ ithatũ igĩthira, ngĩigua mwĩrĩ ũcio nĩ warehe thĩna nĩ ũndũ wa kũharwo, kũrĩo nĩ kĩongo, kũigua gĩthũri ndũrahihia hĩndĩ ĩmwe ũrĩa kwagĩrĩire, na temperature ya mwĩrĩ ĩkahaica, ũgakoragwo wĩna 39. na nĩ ngũmuonia tondũ niĩ ũmũthĩ ngũtuĩka kũhana ta ndagĩtarĩ, nĩ ngũmwĩra ĩno nĩ ndũ. Mweri 27 ngĩhũrĩra ndagĩtarĩ wakwa akĩnjĩra thiĩ ũke, akĩhe antibiotic ciĩtagwo Citromycin. Icio nĩcio iraheo andũ rita rĩa mbere, ngĩrwo nyue thikũ ithatũ maita merĩ mũthenya. Thikũ ithatũ icio ciathira-rĩ, gũtirĩ ũndũ mwĩrĩ ndwacenjagio, na ndonaga nĩ gũthiĩ rĩu ndathiĩ tarĩ ndĩrathiĩ mwena ũrĩa mũru. Mweri ĩmwe-rĩ, ngĩmenya nĩ Fool's Day ndiĩhota kũmũhũrĩra thimũ, ngĩeterera mweri 2. Ndamũhũrĩra thimũ aigua ũrĩa ndĩraria thimũ-inĩ, akĩnjĩra direct thiĩ ngahũrwo mbica ya gĩthũri. Ndathiĩ kũhũrwo mbica ya gĩthũri, athikĩrĩrie ndwa mahũri kondia mũthenya ũcio ndiathire, niĩ tũtingĩraria ũguo tũraria. Ndekĩrwo macini-inĩ ĩyo ya kũhũra scanner rita rĩa mbere, makĩhũra magĩcokia, ngĩhũrwo ĩgĩcokio. Ndonire andũ acio marorana, guoya na kĩeha gĩkĩnyingĩra, ngĩigua merana atĩ ta mathondekere gĩtanda, tondũ gũkũ wĩkwĩrwo wĩna COVID-19 wa confirmwo, ĩyo thibitarĩ ndũngiuma nĩ ta mũndũ ũragĩte mũndũ, tondũ no ume na kũu ũthiĩ ũmenye wĩna mũrimũ wanjĩrĩrie ũrĩa andũ mareka mũciĩ, tondũ arĩa maratambaca mũrimũ ũyũ ũkerwo ndũkoime Nairobi ũthiĩ Nyĩrĩ kana ũthiĩ Gĩthumo kana harĩa hangĩ, we na mũragani mũrĩ ũndũ ũmwe, tondũ nĩ ũramenya wĩ mũrwaru no ũrenda kwambukica arĩa angĩ. Ngwenda gũkwĩra atĩ ndarutwo hau macini-inĩ ĩyo, no ambulance yetirwo, ngĩtwarwo thibitarĩ ĩyo ĩtagwo ĩno ya gũkũ France, gũkũ Paris, mũciĩ wa Paris, ĩtagwo St. Louis Hospital. Ona mbica ciaku nĩ twekĩra mbica ciaku iria ũratũtũmire nĩgetha andũ metĩkie nĩma nĩwe. Haya, thiĩ na mbere. Ĩtagwo St. Louis Hospital. Na rĩu-rĩ thibitarĩ ĩyo-rĩ, Ngai agĩtĩkĩra akiuga ũyũ tũkũmũtwara thibitarĩ specialized na infectiology na mĩrimũ ya gĩthũri. Na rĩu nĩkuo kwĩna specialist cia corona, andũ arĩa mena thĩna mũnene mũno. Niĩ ndatwarwo nĩ ambulance, ndatwarwo emergency, ngĩikara hau nuthu mũthenya. Ndathire njĩkĩrĩtwo macini-inĩ na waya icio kona, icio nĩcio kwanja ciambire kũnjĩkĩra kĩeha, tondũ ona ndiarĩ na connection ya thimũ, tondũ thimũ nĩ yathirĩte mwaki. Kuma hau ndiamenyire ũrĩa ndatwarirwo ICU, intensive care unit, ngĩambatio ngoroba namba 4. Ndiĩiguire rĩngĩ. Harĩa ndokĩrĩire-rĩ, thimũ ngĩtia mũndũ ngĩra acio mandagĩtarĩ mahe mwaki, ngĩkĩra thimũ mwaki. Ndahingũra tondũ niĩ nĩ nyendete bũrũri wakwa, nĩ nyende ona harĩa ndĩ nĩ ndendaga kũmenya ũrĩa Kenya ĩhana na ũrĩa Kenya mahana. Ngĩhingũrĩra thimũ, ngĩrora, ngĩona kaũndũ karĩa karĩ kũrĩa Mombatha feri-inĩ, thigari igĩteng'erania na andũ makĩhũranaga na kĩ. Ũhoro ũcio nĩ wanjĩkĩrire kĩeha, tondũ ũguo nĩguo twekire gũkũ Italy na Spain. Twanjĩrĩirie street battles na thigari ĩkũrũ wa barabara atĩ nĩ democracy. In the name of democracy, ũmũthĩ nĩ kũrĩra andũ mararĩra. Ũguo kĩũndũ kĩu nĩ kĩanjĩkĩrire kĩeha mũno. Ngiuga to niĩ no ngũkua, to niĩ ndiamenyaga nĩ gũkũ kwĩna ndawa. Ngĩmenya niĩ to nĩ ngũkua, wamatha to nĩ ũrakua-rĩ, matiga message nĩgetha andũ magakũririkana atĩ nĩ wamerire mũrimũ ũyũ nĩ wa kũraga. Maũndũ macio mareka gũteng'erania na borithi-rĩ, message ĩrĩa thirikari ĩroiga atĩ andũ maikare mĩciĩ-rĩ,
nĩ for their betterment nĩ ũndũ wa wendi wa wega wao. Uhuru hatirĩ interest nayo ya kũmwĩra mũikare mũciĩ nĩgetha mũnyarirĩke. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda bũrũri ũkorwo ũtarĩ na andũ. Bũrũri ndũngĩethwo ũtarĩ na andũ. Na ũrĩa president na thirikari yake kĩmotahĩka kwĩ na timu ĩrĩa ĩkuo rĩ, matikaraga thĩ makĩnyua thubu kana cai mageciria ũrĩa mekwĩra andũ kĩroko. Nĩ kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩtwo atĩ wona twaga gwĩka ũũ kahinda nĩ gegũkinya na tũtihota gũcoka na thutha. Wamatha kwĩ mũndũ okay, wamatha kwĩ mũndũ ũrĩa ndakũrĩkia hau nguge atĩrĩrĩ, ndoire ngambe thimũ ĩno yakwa nĩ ũndũ wa ruo ngiuga reke ndume message ĩyo, no ndiatũma message nĩgetha njĩre andũ ũrĩa hana. Ndendaga kũmera to nĩ ndakua rĩ mamwĩtĩkire mũtigakinye harĩa nginyĩte. Ũguo nĩguo ĩyo nĩyo yarĩ message yakwa. Wamatha mũikaraga nao gũkũ tarĩ gũkũ rĩ nĩkũ gũkũ rĩ thaa ici wĩkũ? Gũkũ rĩu rĩ ĩyo nĩyo wona icio nĩ failo ciakwa. Gaka nĩ obici yakwa Ngai nĩahete o kaũndũ ndĩna karumu gakwa ka obici na niho no njoke ndĩmũtũmĩre mbica harĩa thondekete gĩtanda tondũ tũtiratukana kinya na ciana na mũtumia. Kuma ndoima thibitarĩ he ndawa ndĩranyua nĩcio icio. Nĩgetha andũ mone umenye atĩ hatirĩ ũyũ nĩ mwaki. Icio nĩ anti-inflammatory. Ici nĩ cianda nĩgetha nda ndĩgakĩgĩe na ironda nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ. Ici nĩ cindano nĩ ũndũ wa nĩ cia gwĩtheca magũrũ kana nda tondũ nĩ ũndũ wĩ ũrĩrĩ magũrũ matikaimbe kana thakame ĩrege kwanjĩrĩria gũcera. Ĩno nĩ thermometer. O kĩroko nĩ hũragĩrwo gũkũ kwĩna follow-up ya thibitarĩ. Ũrahũrĩrwo nĩ ndagĩtarĩ maita merĩ mũthenya nĩgetha ũmenyeke na thimũ yakwa nĩ tracked ũguo ndingiuma haha. Ingiuma haha nĩ maramenya ũcio nĩ ima nĩgetha kũngĩkorwo atĩ andũ arĩa ndĩratukana nao mamenyeke. Ĩyo nĩ thermometer na thermometer ĩno either wĩkĩre kanua weterere kinya hĩndĩ ĩrĩa kwanjĩrĩria kũgamba kana koti ũguo wĩkĩre haha thĩinĩ wa weterere wona kagamba ũgathoma ũkandĩka nĩgetha ndagĩtarĩ akũhũrĩra ũmwĩre ndĩna temperature ĩigana ũna na temperature nĩyo ĩramenyeka kana mũndũ nĩ infection wĩ nayo tondũ kwanjĩrĩria 39 kinya 40 wahũra ambulance cigũka ta inya ciũke ikũgĩre nĩgetha ũthengio kũrĩ raia na nĩgetha mahote kũmenya ũrarĩ naũ no mũtũkanĩte nake kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩirie kũigua ũru nĩgetha mahote kũmenya history yaku. Na hau nĩho ngwenda kwĩra Kenya itũ atĩrĩrĩ, tafadhali rĩrĩa ũroima Nairobi kĩvĩra kana kũrĩa kũngĩ atĩ ũrenda gũthiĩ gĩthũngũri kũrĩa gwitũ atĩ ũtwarĩre andũ aku irio rĩ ũkũmatwarĩra mũrimũ, ũgũtwarĩra mũkaguo na ciana mũrimũ, ũgũtwarĩra cũguo na tataguo mũrimũ, ũgũtwarĩra andũ a itũra rĩaku mũrimũ. Ona wahona we ũgũtũra wonaga kaburi icio na nĩ igakũrĩa. Kĩũria kĩrĩa tũreyũria Wamatha we mũtumia waku na ciana ciaku na ciana ithatũ kũu ona watia wao. Ndĩna ciana ithatũ na mũtumia na kĩndũ kĩrĩa very strange na mũrimũ ũyũ nĩkĩo ndoiga he message Ngai arenda gũtũhe nĩ atĩ mũtumia ti mũrwaru, ciana ti ndwaru, cina health. Niĩ no nĩ ndanjĩrĩirie kũhaya kũharwo gĩthũri nĩkĩo kĩu nĩ kĩarehe thĩna ngĩhingĩra nyũmba ngajĩria kũnyua ndimũ. Tarĩu ona ndoima thibitarĩ indo iria akorwo nĩ taurũ ĩrĩa ndĩrahũthĩra ya babu akorwo nĩ kĩoro mũndũ nĩ ekwendwo agathambia nĩgetha virus ĩyo ona akorwo niĩ ndĩngĩnyita tondũ nĩhetwo ndawa no ndahota gũkorwo mũndũ ũngĩ nĩ karia ĩkorwo nĩ ũrĩa twĩtaga mute nĩ ĩcenjetie nyitwo ningĩ nĩngĩ ĩna kaũndũ kangĩ gacenjetie tondũ nĩ genetic. Rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ andũ no nginya memenyerere mũrimũ ũyũ ndũracagũra tondũ ũnjagũrĩte niĩ ũgatiga ciana ciakwa na no wega nĩ Ngai ngoiga Ngai nĩ wega. Nĩ mũronire gũkũ Britain kinya ona Prince wa Britain nĩ mũrwaru, kũrĩa Monaco Prince wa Monaco nĩ mũrwaru, mũthĩni wa Ngai no nake no mũrwaru, Wamatha ũhoyaga Ngai ũrĩa wĩ muoyo no mũrwaru. Ũguo mũrimũ ndũrĩ na mĩaka, ndũrĩ na ciĩga cia mwĩrĩ sex,
nduri na agenda, nduri na muthini mutongu mundu wothe no arware. Kiuria kia mwisho nigetha andu metikie nigwenda tondu twarikia ri na hihi kuma hindi yo ugikara thiku cigana nigetha riu utuike riu free nigetha uheo rutha riu utuike wi free ugikara thiku cigana? Riu giki ni ta kio tondu no nginya guikara thiku 10 riu kuma mweri 14 ri guikara thiku 10 nigetha marore na ni ngwiraigua ndahurirwo maita meri muthenya nigetha gwitikirwo ati njoke njike test ya thakame neyo ya iniuru neyo ya kumenya kana murimu tondu angora ingira na guku thutha na kanyamo karaikio uguo kurera tuka kanyamo karaikio iniuru niguo kau ni kwanja ni kindu kiuru piu ga tondu maragaikia hakuhi igweta marathogotha tombo kana ni munyamo munene muno gagekirwo gakaigira kinya gukaigweta karahunjia na guku thutha no riu tondu ni mandagitari ri nduri undu ungika na no nginya twitikire ngwenda njoke njire andu a Kenya atiriri ni tutuike andu a guticeria uhoro uyu wa attitude ino tukoragwo twinayo ati wait and see reke njeterere na matharau mange ignorance ingi ati ona werwo haria muruthi wiho ugetua reke thie ngawone mbeca icio urenda guthi gwetha kibarua 300 ri nduguciria kana ona waciria uguciria we irima ndronire andu kuria Nyeri ma MCA very disappointing handu ha ma MCA kana aria tucagurite matuike nio megutwira ati murimu ni muru nio marathi kwihingira manyue njohi na nyama ndiraiguire Mutahika Guyo CS akiuga ati kwi mundu andu maroire ithanduku ria maiti marathie kuma Nairobi na ni arwaru mutware murimu mundu ucio na muragani ni undu umwe aria twetaga serial killer na andu acio magirwo ni guseparate from the society kinya hindi ria pandemic ino igathira ikara kou njoke njuge atiriri thirikari ni tige kuhuthia uhoro uyu ruraya ruru wona wanyitwo utari na form ire turaiuria kuri urathie ni dollar ni euro 130 wanyitwo ria keri ni dollar 200 wanyitwo ria gatatu ni dollar 3200 kana fine kana jera mieri 6 uguo thirikari ya Kenya ni ke lockdown kundu guothe ni tige kuga Nairobi na Kilifi kuria kwina thina bururi ni uhingwo tondu ng'aragu ni uragaga andu no uragaga andu with a duration kaida karaya wa mathareke gwike justice njire atiriri ugeithie andu haria hanyu githunguri no mere ni githunguri ha na nigetha turikie tondu mathaa maitu ni mathira thengio gwitu ni haria githunguri kuria gwetagwo Kanyari muico githunguri mitahato andu a mitahato ni ndamugeithia andu a githunguri andu akwa othe ni ndamugeithia kwa Maiko no nie nyumete haria gatagate gakwa hari thuku na mitahato nduka-ini gacira karia gathiete Pink Roses hau niho haitu na njoke njiri andu gwitu nie ni njoketie kwira Kenyans yothe aria marahoire njoke njiri Kenyans matuinamirire tuhoe Ngai tuturie maru turie Ngai muhera na tumurie ndagatuhere na marakara ni wega muno mundu gwitwo wa mathana no tuikara tukeranagiria naye mathaa mangi nigetha ugerie na ugithi na mbere na kumiriria ndu ucio tukoragia nake etagwo SK wa mathaa ni wa kuma nikwenda kwaria kaundu njuge atiriri mathaa mathire heka project ide nako karetwo chain of solidarity gaguteithia aria mena thina ni tugucoka twarie muthenya ungi thengio muno ucio tuma nake etagwo SK wa mathaa kana Kenothia Steven ni wa kuma kuria kundu gugwitwo bururi wa kana ni wa bururi wa Kenya no ari kuria bururi-ini wa Faranja na noigwa ni umwe wa aria matoretie murimu uyu wa COVID-19 ithaa ria thaa thita kana cia thaa thita no gucoka nigetha ngumenyerie